Twacokereria ngatho nĩ gũthiĩ na mbere na kũnyitana ithuĩ na rĩu twacokereria tũthimũkĩra ũyũ ũngĩ thĩinĩ wa taũkĩrwo mũthenya wa ũmũthĩ tũkĩrongoreria ũhoro wĩgiĩ ũrĩmi wa waru tũrore tuone kana nĩtũkuona kĩhonia igũrũ rĩgiĩ mamwe ma mathĩna marĩa arĩmi a waru makoragwo makĩhĩtũkĩra gũkũ bũrũri. No mbere ya tũkĩte thĩinĩ wa kaunti itiganĩte gũkũ bũrũri ndĩrenda twanjĩrĩrie na ũhoro wĩgiĩ ũrĩmi wa waru thĩinĩ wa thĩ. Waru rĩ, kũringana na rũhonge rwa irio thĩinĩ wa thĩ rũrĩa rwĩ rungu rwa ngwatanĩro ya ũrũmwe wa mabũrũri kana nĩyo UN rũĩkaine ta FAO, waru nĩcio irĩagwo mũno thutha wa mũcere na ngano thĩinĩ wa thĩ. No ningĩ gũkũ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya nĩcio irio iria tũrĩaga irĩ cia kerĩ thutha wa mbembe. Waru nĩcio cia kerĩ thutha wa mbembe gũkũ bũrũri-inĩ, na ikũragio thĩinĩ wa makĩria ya mabũrũri 100 thĩinĩ wa thĩ, na irĩagwo nĩ makĩria ma andũ bilioni 1 thĩinĩ wa thĩ. Irĩagwo na njĩra ciho itiganĩte kana njĩra itiganĩte, amwe makĩrĩa irĩ waru theri, arĩa angĩ waru iria tũkoragwo tũkĩrĩa mĩkawa-inĩ. Irio cia mĩthemba ngũrani iria ikoragwo ikĩrugwo na waru nĩ nyingĩ mũno makĩria. Kuma hau tũrore tũka thĩinĩ wa gĩtarũ kĩa Africa tũrore nĩ mabũrũri marĩkũ marĩ mbere itũ ithuĩ ta bũrũri wa Kenya harĩ ũhoro wĩgiĩ ũkũria wa waru. Thutha ũcio nĩtũkũrora nĩkĩ tũngĩka nĩgetha tuone kana no tũkinyĩre mabũrũri maya. Bũrũri ũrĩa ũtongoretie thĩinĩ wa gĩtarũ kĩa Africa kũringana na FAO nĩ bũrũri wa Algeria, ũkũragia tani 4.9 cia waru o mwaka. Bũrũri wa Misiri ũkarũmĩrĩra na tani hakuhĩ 5, bũrũri wa Malawi nĩguo wa gatatũ, Afrika ya mũhuro kana South Africa ũgacoka, na bũrũri tũrigainie wa Uganda nĩguo ũcokete, na ithuĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya tũkũragia tani 2.1 o mwaka cia waru kũringana na ũthuthuria ũrĩa wĩkĩtwo nĩ rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ kana rwa ũrĩmi rwa FAO. Tũka thĩinĩ wa kaunti itiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ, andũ aingĩ metĩkĩtie ĩno noyo kaunti ĩrĩa na gĩkĩro kĩnene ĩkũragia waru thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, no nĩ makĩria ya kaunti 12 ikũragia waru gũkũ bũrũri-inĩ: Nyandarua, Meru, Nyeri, Kiambu, Nakuru, Elgeyo Marakwet, kaunti ya Bungoma, Uasin Gishu na nginya kaunti ya West Pokot. Ũguo rĩrĩa twaria ũhoro wĩgiĩ mathĩna ma waru gũkũ bũrũri-inĩ, ici nĩcio kaunti iria ikoragwo ihutĩtio rĩrĩa gwakorwo na thĩna wa waru gũkũ bũrũri-inĩ. Icio nĩcio kaunti iria ikũragia waru. Nĩ gĩcunjĩ kĩigana atĩa kĩa arĩmi kana kĩa andũ makoragwo magĩteithĩka? Nĩ andũ hakuhĩ milioni 1 makoragwo makĩgunĩka kumana na ũrĩmi wa waru thĩinĩ wa kaunti icio tũtarĩria hau mbere, kaunti makĩria 13 gũkũ bũrũri-inĩ. Waru rĩ, irĩ na ũhotekeku wa kũrehera bũrũri makĩria ya ciringi bilioni 50 o mwaka rĩrĩa ciendio matũra-inĩ matiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ. Ũtonga ũrĩa umanaga na ũrĩmi wa waru nĩ mũigana wa ciringi bilioni 50. Mũigana ũyũ kana mũigana wa mbeca ici ũrakuonia ũhoro wĩgiĩ ũrĩmi wa waru gũkũ bũrũri-inĩ nĩ kĩndũ kĩagĩrĩire gũkorwo gĩgĩkĩrĩrwo, nĩ gũkorwo ici ti mbeca nini bũrũri ũkĩona kumana na ũrĩmi wa waru. Tũrore mamwe ma mathĩna marĩa ũrĩmi wa waru ũkoragwo ũkĩhĩtũkĩra gũkũ bũrũri-inĩ thĩinĩ wa kaunti icio ciothe tũtarĩria rĩ, nĩ moritũ marĩkũ arĩmi a waru makoragwo makĩhĩtũkĩra rĩrĩa marathiĩ na mbere na ũrĩmi wao? Wa mbere nĩ tĩri ũtarĩ mũnoru, na kĩrĩa gĩtũmaga tĩri ũkorwo ũtarĩ mũnoru nĩ gũkorwo icigo imwe thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya mũno makĩria kũrĩa kũrĩmagwo waru kaingĩ tũhũthĩre kaunti ya Nyandarua ĩrĩ ta mũhiano, andũ marĩmaga waru tondũ nĩcio ciĩkaga wega mũno thĩinĩ wa icigo icio kana thĩinĩ wa mĩgũnda yao. Ũguo nĩ kuga rĩrĩa warĩma waru kĩmera gĩkĩ, kĩu kĩngĩ waru, kĩu kĩngĩ waru, kĩu kĩngĩ waru, thutha wa mĩaka ĩigana ũna rĩ, ũnoru ũrĩa ũrĩ thĩinĩ wa tĩri ũcio nĩ ũgũikũrũka kana nĩ ũkũnyiha. Thĩna wa kerĩ nĩ gũkũria waru na imera, nĩ gũkorwo gũkũ bũrũri-inĩ tũkũragia waru kũringana na ũrĩa mbura ĩroura. Mbura nini tũkahanda waru, mbura nene tũkahanda waru. Ũguo nĩ kuga rĩrĩa gũtarĩ na mbura njiganu rĩ, mũrĩmi nĩ akoragwo akĩremwo nĩ kũrĩma wega nĩ gũkorwo no nginya akorwo akĩhũthĩra greenhouse na nĩ ĩrĩ goro mũno gwĩkĩra, kana akarĩma na ũrĩmi wa gũitĩrĩria irio maĩ na ũrĩmi ũcio nĩ ũrĩ goro mũno. Thĩna wa gatatũ nĩ kwaga mbegũ njiganu iria njega cia kũhanda. Mbegũ ici ikĩhanwo nĩ rũhonge rũĩkaine ta KALRO. Kũringana na FAO ririkana tũtarĩrie nĩ rũhonge rwa ũrĩmi na mahiũ rungu rwa ngwatanĩro ya mabũrũri, rugĩte atĩ no gĩcunjĩ kĩa 1 tu harĩ 100 kĩa arĩmi a waru makoragwo makĩhanda mbegũ iria ihĩtũkĩtio nĩ rũhonge rwa KALRO rũrĩa hau kabere rũĩkaine kana rwĩtagwo ta KARI.
thina ucio ngi ni waru ici gukorwo ikirio ni tutambi tutu ni twa mithemba ngurani na to waru ikorwo ikirio ni tutambi tutu riria iri migunda maya no mamwe ma mathina maria arimi a waru makorwo makihitukira guku bururi-ini thina ucio ngi ni thogora wa iguru wa urimi thogora uyu wa iguru wa urimi ri uthiaga iguru niki ni gukorwo ukirima waru ni ukubatara fertilizer ni ukubatara dawa ni ukubatara hihi kurimithia migunda iyo na ni ukubatara andu a guguteithia kugetha waru icio wona ninge wacoka wacigetha ri ni ugucoka uciikire ngari ucitware thoko iri ri hakuhi nawe kana angiko kuri mundu uratwarira handu kana hihi ni ukigira maundu macio mothe urabatara gucoka muhuko na nikio thogora wa iguru wa urimi ukoragwo uri thina ungi ninge kwaga iganda cia kuiga waru kaunti ya Nyandarua kwa muhiano kwinaga iganda igere tu cia kuiga waru na kiganda kimwe ni gia kugeria guthondeka waru kana kiria twitaga value addition nigetha waru ino yoyo ithondekwo yumithio kana ithondekwo na njira ingi itiganite nigetha ikorwo na thogora wa iga iguru undu ucio tutina guku bururi-ini ningi wagi wa thoko andu ingi thiini wa kaunti iria tutariirie 13 makoragwo magikuria waru nigetha macitware thoko ria ri hakuhi na micii yao kana na migunda yao makiria yoguo makoragwo makienderia andu aria marendia waru nini aria mathia thiini wa tuthoko tutiganite tutire na thoko jiganu ya gukorwo arimi makiendia waru ni gukorwo kungikorwo na thoko jiganu ri ginya gikiro kia waru uhoro wigie mbegu ni ugwikirirwo ni gukorwo haria mbeca ikuonekera kumana na thoko ino hau niho urimi uyu ugukorwo ugikirirwo thina uri ungi gutire hindi twaragiria uhoro wa urimi tukaga kugweta mabroka ginya thiini wa urimi wa waru marikuo na guko mahinyagiriria arimi waru na njira iriku tuthere kaunti ya Nyandarua kwa muhiano thiini wa gicira kia Mount Kenya ni kuo waru ikuragio na gikiro kinene muno makiria na iria waru cia kurio murimi kana mundu uria warima waru icio akaremwo ni guciumiria thoko-ini kumana na itumi itiganite hihi barabara ni thuku kana ni aremwo ni guciumiria hihi kumana na thogora wa iguru wa kumiria waru ici broka okaga agakwira atiriri ni gukumiriria waru ici no nigetha ngumiririe rito ni ugithukira kwaku mugunda kana gwaku kurio cigaga ri ngucigura uria nie ngwenda riu we nawe murimi warora ukona ni wagurire mbegu ni warimithirie ni wagithithirie waru ici ugagitikira uria we arakwira koguo akugurira na thogora wa thi aciumiria na thogora wake ri agacitwara thoko ingi nene kwa muhiano guku thiini wa kaunti ya Nairobi kuria icokaga kugurwo na thogora wa iguru na riu we broka no uteithikaga na ndari oya icembe nigetha aingire mugunda akarimire kana nginya kugetha waru haya tugithii na mbere na kurora moritu maria tukoragwo tukihitukira guku bururi-ini turore mbere ya tukinyite haha hari iganda ri mwaka mutuku wa 2019 hari mawatho mahagikirwo ni ministry ya urimi guku bururi-ini kana ministry ya ngirigaca uria wagirire gukorwo ukigeria kugarura horo wigie mwikirire wa waru thiini wa makonia matiganite na mawatho macio maugire atiriri waru itiagirire gwikirwo thiini wa ikonia ritakiritie kilo 50 haha hari mawatho maya ma mwaka wa 2019 ino ni taukirwo ingi mwanya ire tuko twikuhaririria tukumenyithie mawatho maya mothe ri mahana atia kana maikaire atia kana matari atia tuke hari iganda igiri kiganda kia mbere kiwikene ta Midlands Limited na kianjiririo ni kiganda gikuru kiganda iki gitikoragwo gikirumbuani no horo wigie waru ire ciki ni hakoragwo na indo ingi ta matharu indo ta mboga indo ingi ta icio no ni gikoretwo gikihuthika gukorwo gikirumbuia arimi waru mwena ucio thiini wa kaunti ya Nyandarua ino ni kaunti ya Nyandarua no ningi ni gukoretwo na ngucanio iguru rigie no mwene kiganda giki ni kia muingi kana ni kia mundu kiumbe ni gukoretwo na ngucanio icio onacio ni ihutitie kwa gukorwo gikiruta wira na njira ya waragania hena kiganda kingi ningi kirako kiganda giki kiaruguririo ni thirikari nene national government mweri wa Januari mwaka uyu turi muthia tariki 31 mweri wa Januari nirio kiaruguririo na thirikari ikiuga kwa ihinda ria thiku 90 kana mieri 3 kiganda giki ni gukorwo kirikitie gwakwo gitire kirarikia gwakwo kuria thiini wa kaunti ya Nyandarua iganda ici ririkana ingiakwo ni gukorwo igiteithiriria hari kuongerera thogora wa waru ni undu wa kiria twitaga value addition hari ruhonge rungi ningi ruikene ta KEPHIS ruhonge rwa KEPHIS rugire atiriri ruhonge rwa KEPHIS ni Kenya Plant Health Inspectorate Service rugire waru cire na uhoti wa kurehera bururi maundu meri wa mbere no ikorwo ikigaciriria mieke ya mawira guku bururi-ini wa keri ni igukorwo ikihunia bururi
no maundu maya meri no mahanikire tu angikorwo urimi wa waru ni ugwikirirwo guku bururi-ini. Ni urakiona bata wa waru kana unene wa waru thiini wa bururi wa Kenya, na tungiurumbuiya kana ungirumbuiyo ni thirikari cia kaunti na nginya thirikari nene no ukorwo ugiteithiriria muno hari kurehe mieke ya mawira na nginya kugacirithia urimi guku bururi-ini. Hau no tukinya muthia taukirwo itu muthenya wa umuthi iguru rigi urimi wa waru, na nitukorwo tugithii na mbere na kurora maundu matiganite maria mahutanitie na urimi na kira kiratuma rimwe twikagiriria urimi ni gukorwo urimi niguo munyiginyigi wa utonga witu thiini wa bururi wa Kenya. Turikiriria na ndumiriri cigana ona Shiro Njoroge aruga atiriri aranjiriria na uhoro ucio twarikiriria naguo na kuga urimi niguo urehagira bururi wa Kenya utonga uria muingi muno, na aroria angikorwo mbeca ni ironeka cia maundu maria mangi makorwo makihanika guku bururi-ini ri urimi wagaga gwikirirwo niki. Robert Chege aroria atiriri ni njirigite guthii kaunti ya Nairobi na ndirona mabarabara marakwo miena yothe. Aroria barabara ni ciake angikorwo tutiri ahonu ta bururi urimi ni wikirirwo. Frida Nyawira na Frida Nyawira ni ekayega ni kuhutia horo uyu arauga atiriri ungiingira mukawa ugure thani imwe ya waru ri thani imwe ndungimugura thi wa ciringi 100 muno makiria guku thiini wa kaunti ya Nairobi, no irebe igima ria waru kuria thiini wa kaunti ya Nyandarua ukuriona mugana wa ciringi 300. Hihi nyongerere hau na kuga thani imwe ya waru thiini wa micii itiganite nginya guku thiini wa kaunti ya Nairobi ri thani iyo ya waru imwe nwe kiu ni kiwaru kimwe kuma kuria thiini wa kaunti ya Nyandarua ni waru imwe wagura igana na murimi aragurirwo irebe igima na ciringi 300. James Gitonga na kiarauga ni tuchere thiini wa mabũrũri mangi thiini wa thi maria mekiririe horo wigie urimi wa waru tumenye uria mekaga na ithu tuke twikio guo guku. Haya, Eric Githaiga na kiarauga na rikorwo urimi wa waru no wikirirwo ta uria nyonaga riria kuratabanio githurano maundu mekagirirwo nigetha gutigakorwo na undu urahingicana oro na hanini no tukorwo tukigunika. Tukirikiriria hari kambuni imwe guku bururi-ini iria ciendagia waru cia gikiro kia iguru kana iria cioĩkaine ta fast foods, imwe cacio ciugire atiriri guku thiini wa bururi wa Kenya tutikuragia waru muthemba uria mwega wa kuruga waru iria ciendagio thiini wa duka ici kana mikawa ino minini iria yoĩkaine ta fast foods. Oguo marutaga waru ciao o bururi wa Misiri kana bururi wa Egypt makarehe guku bururi-ini ikarengwo ikarugwo ithu tugacoka tugathii tukagura, na kwina waru irakurio guku bururi-ini. Mithemba iyo iri kuria thiini wa bururi wa Misiri tikuga itingikurio guku no ikurio guku, no tondu mugaga waru cia guku itikinyitie gikiro kiria mangienda marutaga waru o Misiri magacirehe guku. Ona ni gukiuga urimi wa waru wikirirwo makiria. Ngatho cia mwanya ni gwitikira kunyitanithia thiini wa taukiro na nginya mohoro maitu. Njitagwo Muriuki wa Mucoki tuma hamwe na Stanley Kinyanjui thiini wa metha itu yo tauni na njira ciiko ya no tuko mwega.